2022 zitaendelea ama hazitaendelea. Saa hii karibu contractors wote wamerudi kwa site, wanaendelea kutengeneza barabara. Rais ameunganisha pesa ya kuhakikisha ya kwamba barabara za hapa Kiambu, hapa nchini Kenya, zote zenye zilianza kitambo zitaendelea na zitakamilika, kwa sababu serikali haiwezi anza kazi ingine kama ile ilianza kitambo haijaisha. Kwa hivyo hakikisho langu kwa watu wa Kiambu, kwa watu wa Kenya, ni ya kwamba barabara zote zitaendelea ndio tuweze kupata maendeleo. Na sitaki kupitisha hapo Bishop, hizo barabara nitaenda niongee na rais. Unajua Bishop, mimi nikiingia hapa Nairobi, wakati nitoka Kirogoya, nilianza nyumba pale Githurai nikiwa nimeoa hivyo, nilikuwa nyumba nakodisha 2500, na hiyo nyumba tulikuwa tunatumia choo ya nje, tulikuwa tunashare choo kule nje. Lakini kwa sababu tumeimba hapa, sio Mungu, sio mimi naishi, ni Mungu anaishi. Leo hii naweza piga simu niambie rais, kuna barabara nimekuta mahali zinakaa mbaya sana, tusaidie kwa milioni 500 tuweze kutengeneza hizo barabara za hapa Kiambu. Na tukitoka hapa nitaongea na rais ndio tutengeneze hizo barabara. Kwa hivyo nashukuru sana, sitaki kupitisha hapo. Mungu awabariki. Na Bishop, nimefurahi. Wamwangi, asante sana. Tuna mengi ya kusema. Barikiwa na uendelee vizuri. Thank you Bishop. Amen. Unajua the reason into why mimi napenda GK ni hiyo kutulia yake. Na rimwe ni nyumaga haha na twarithia ngari ngathio gwake to ni mundu murathime, na ngiuma gwake ni nyumaga na kaundu, na ndiramuthaithire na ndiramwira o mweri ni ndutaga mushirika omwe irima na ni ariganirwo kugweta. Bishop nĩaranjĩrire ũhoro ũcio na ndĩramwĩra for the next 6 months o mweri agetha mũndũ tũkũhe 200, tũgũteithia na 200, shilingi 200, na nĩtũgũteithia, nĩtũgũsupport Bishop because you are doing a good job and we appreciate the work you are doing for our people. Thank you. Kwa hivyo Mama Irungu, first beneficiary wa mwezi huu, tondu nĩ ngathi gwake mwisho, ekuma grupu ine yaku, uguo twe mutumia mukuru no hari undu angika. Are we together? Ohe mutumia mukuru no ni hari undu angika, kama ule mwenye tunaekea duka Elias, sijui mahali hiyo duka imefika, wamemaliza kujenga, kwa hivyo ni kustock. Leo ufagire mutumia warika nigetha tuthi uguo mieri 6 grupu ciothe nginya youth cikorwo ci benefitete. Na mbeca icio ni mwecirimwa ndaheaga ni undu wa siasa, ni ndihuraga siasa, aheaga tondu ni ari ngoro ya kuiguanira na nikio tuhotanaga nake. Ni muĩ guku JCM tutirehaga ateti muno, no ugikona mundu ndetikira oke mukamenyaga ni hari undu nie nake tuhotanaga. Mheshimiwa, Mungu akubariki sana. Bishop, ni ugitikira acio 6 nigetha ndigakihura ndacoka ndia ngurehere omwe wa kuria gwitu ndia nigetha kana ndehe wa 7 ngurehe wa 7. Na niturarora he program twinayo Bishop ya guteithia andu aria akuru matari na magego ona hanini. Ucio ni undu ndirambiriirie na ningatwara grupu ya mbere ya athuri aria akuru kwa dentist muthenya wa rucio mathie mekiro magego, na acio athuri ne neighbors kayo no mwe acio ne ndina neighbor mwe, ndina neighbor 3 ndiratwara kuria kwa dentist Nairobi mathie mekiro magego nigetha makahota kuria wega. Dona Bishop tawamenya kwina ungi mwe mwe nindambiriirie kaundu ka o mweri ndiriteithagia andu 3 athuri akuru na atumia akuru magekiro magego. Thank you. Kwa hivyo ndungu gukanetwa mwikirithetie makigwa
koguo ndungu wikire guka programu ine yo aheo mayo mage ni sawa ni hega ni ndungu ni ukwira ririo gathie mweciwa ni utwara wikirwo mayo mage macio wate riu urie mugate nginya ukure. Asante mheshimiwa, nimefurahi. Mungu akubariki. Asante ndugu Shiria, tumpigie mheshimiwa makofi mazuri. Na walikuja na rafiki yangu anaitwa mheshimiwa Madhai riwe tondu munene waku ni ari na Wacera. Mungu wetu awabariki Wacera. Wacera Ngai akurathime tondu niwe watumire ngamenya GK na ndamenyire GK riria ndakaga nyumba ya Mr. Njoroge. Andu ni marigagwo nyumba ya Mr. Njoroge ndagire kugia andu niki. Mr. Njoroge muthuri uyu ngigwakira nyumba ni akunyitirire muno. Ona ndakuwi tondu ona ngihingura nyumba ndari Kenya. No niguo ndamukorire. And from there ni tuthiete gathabari kega ona ngigurira guko ore wa Nyandarua mburi. And I thank you mheshimiwa. And I promise you atumia aya makiria wa marehera tondu muthenya wa rucio hana no nginya hakagamba ona rifathi na sad riu sad andu aria akuru hai aya mutigocokia hai aya ni mwakena ikombe ni ria cero naona mahoya maria murahoyagira haria kiti ni macoka. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki. Ni thaa 7:34 na gutiri mubira uguo ndirahunjia nginya 4:30 akorwo wendo na gwa guthie ndi nakuo 5:30 we riu guku ni tukaga guikaria andu amwe matari na fomu. Amen. Na mheshimiwa nitakuomba tugithi kuhingura nyumba iyo ya cucu wa turateithirie wakuri ugatu join muthenya ucio atugithi kuhingura githikia wa Mwangi ndukanage na andu adia mutikahure mheshimiwa na korohe kundu guthiete wega ni kuga I was there turari ku mathiko na timu eno. And we thank God tondu we ndunegenaga hata mulikuwa mnamjua inywe ni muroi mubuga wa dia tondu ndaragia no wira wake ni wikaga atia ni waragia akiuga andu aria negeni ti utongoria uri no ti ni ure ni ende ndirakunegena ta henda gikemwe ngoe hau no ni hari mutongoria ukiraga guku no ucio wi hau ndaragi ucio cia kiraga uguo no ni hari mathaa make makwaria ni aragia tongoria cio rona hau makoma makirite uguo no ni andu manjiraga tutikugera haha tukugera hari. Praise the name of the Lord. Lakini si wazee mtawashikilia kwa project yenu eni ona tugithiaga ikumbe ona nywa thuri nego munyitirira project ine yanyu negetha irikange mutikuhurira rui. Wonderful. Amen. Iro cio murigainie murore munyite guoko muinainie mwire cokano ta mwire atiri na gikuyu na aria marandika mwandike ndukareke guoya ungarie ucamba uria ukoragwo thiini waku. Ta mwire don't let fear to drain your courage. Mucokerere ringi mwire ndukareke guoya ungarie ucamba uria ukoragwo thiini waku. Don't allow fear to drain your courage. Praise the name of the Lord. Number one, what is fear? Fear, ukimeandika. Nikitarajiwa keyboard, someone is about to be sacked. What is fear? Adware murandika. Ukiandika fear, F-E-A-R, nikuga false experience appearing real. Ne maweigui
mama heni no nĩ mahanaga tarima. Angĩkorwo kũrĩ andũ mena thĩna mũnene mũno nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtie fear, a drain courage ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wake. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩkĩ mũmakire ũũ? Andũ marathimirwo. Na nĩ mũtiretĩkia mũno hea milioni. Mũcara waku wa mĩaka 3. Ndamũrire nĩ kũrĩ andũ maheanire makĩrũga mũhaka wa kũigua ruo makĩheana. Aya. Wetinda hau. Na nginya 50 ũgĩũka kũhotha haha. Ngoro nĩ gũkwĩraga rĩu nĩkĩ? Nini mwagia nai. Kamũira kinya mwagia nai. Ngai arogũtongia ũrũge mũhaka ũcio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu atukuzwe. There are people metĩkĩrire kũgwa moko-inĩ ma domination ya fear. Ngoro yao nĩ meraga ambĩrĩria ũndũ mũna, no fear ĩkama overcome. Because number one, wĩra wa fear, wĩra wa guoya nĩ gũthongathongithia destiny yaku. Na to gũthongithia nginya nĩ iyaga, guoya nĩ wĩiyaga destiny. Ũkaigua piũ ũkaiguithĩka nĩ ũrĩ ũndũ mũno ũngĩhota gwĩka, but fear ĩgakũ discourage, ũgatiganĩria kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩagũteithia. Bwana Yesu atukuzwe. When you will overcome your fear, that is when you will overcome the world. Rĩrĩa ũgetĩkĩra gũtoria guoya waku, guoya nĩguo gakorwo toretie thĩ, tondũ thĩ ndĩendete mũndũ wĩ ũcamba, thĩ endete iguoya. Mwathani arogocwo. Guoya, na Gĩkũyũ augire guoya nĩ iherithia. Bwana Yesu atukuzwe. Guoya nĩ iherithia. Kũrĩ mũndũ wĩikaraga ũguo akarora akona ena 200,000 wakisha hiyo TV, akona ena 200,000, ngoro yake nĩ ĩramũiguithia ũngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia iratũ you can succeed. Nayo fear ĩkamwĩra yũngĩgũra mbĩrũ ũkore yothe ĩna tũgambuti twa ciana. Tondũ wĩra wa fear nĩ gũkũ discourage. Fear discourages people. Bwana Yesu atukuzwe. Fear discourages people. Na andũ amwe nĩ metĩkĩririe fear a drain courage ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wao. Bwana Yesu atukuzwe. Kĩrĩa gĩatũmaga wone aciari magĩtũmakia tene. Ta rĩu tweragwo atĩrĩrĩ, waikarĩra ihiga rĩa riko atĩ nĩ ũkũnyiha. Na niĩ ndakũrire njũĩ ndibatiĩ gũikarĩra ihiga. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndarĩonaga ihiga ngona hĩ nĩ ngũnyiha. No mũciari akwĩraga nĩkĩ? I still fear thĩinĩ waku ndũkanahĩ. Nĩ tweragwo uma nja thaa 2 cia ũtukũ nĩ ũgũcemania na mũtheca itu. Kana no ithuĩ twahenagio. Kwani nyinyi ma cool kids? Ngai, inyuĩ kwanyu mũtirĩ mwahenio. Nĩgetha ndũkoime nja ũtukũ wone ũgwati. Rĩu meciria maitũ twakũrire tũĩ nĩ kũrĩ mũtheca itu. Tondũ guoya ũcio nĩguo twekĩrirwo, tondũ guoya ũngĩtonya thĩinĩ waku ũmanifestaga kĩ-image kĩhana tarĩ ma. Bwana Yesu atukuzwe. Imaanishaga tondũ guoya ũthondekaga kĩ-image ũrakĩona na maitho. Tene ndonaga thingo ciandĩkĩtwo uskojoe hapo. O ũguo tu ũkona no warning. Rĩu thikũ ici marandĩka uskojoe hapo na hau kĩanda magacora magathĩ. Rĩu thikũ ici ndũretigĩra uskojoe hapa, ũretigĩra magathĩ. Ũrathiĩ ũguo kĩanda ũkorĩra ũhoro ũcio mũno tondũ guoya waku ndũretigĩra uskojoe hapa, wetigĩra magathĩ tondũ nĩ ũrĩa mangĩka. And
That is what fear does. Na kiria kiuru ungisemania nakio muturire-ini uyu ni gucemania na kiguoya na wi kiguoya ni wathira. Geragia gucera na andu me courage. Bwana Yesu atukuzwe. Andu aria me courage ni andu